njeru ni ndonire ta ndora no riu kwari uhoro wa ma taici niguo njurite biu awira ni nyenda ngaikira muhuko ni nani mundu tarauta wira kiburi tutikuiguana na wasa ndiramenya wewe ni kichwa ngumu sana na ndage kwira uu urithikagiririo na ndirakwira Shesheni ya Inoro TV. of March mweri-ini uyu wa gatatu no wakinya muthia muthenya wa muthe gukihanda thaa thita tugukorwo tukiingira April ndigwa andu makiuga ni April Fools Day no ndigwiciria ni tukoragwo na kaundu kau muno bururi-ini na muno gitaro-ini kia Africa no riu ningi hoi-ini wa muthenya wa muthe tugitiri ha March turenda kurora uhoro wigi asthma uririkane thaa ici rera ni ricenjetie ni kuraura kwina heho intervals icio ciothe itiramenyekana ona thaa ici he handu ndirari thibitari marigitari maranjira ni season yanyu cash crop tondu andu ingi mena homa na especially ciana koguo admission cia mathibitari ni nyingi ona kana outpatient andu guthie kurigitwo na kurorwo so karibu sana na hwaini wa muthenya wa muthe tugukorwo tukirora uhoro wigi asthma na twina Dr. Rose waine na nigetha twote kurora maundu macio mothe ithu ni turenda gukuririkania atiriti riu ndeto njega iria twina cio ni ati wathi thiini wa Facebook live twikuo wathi thiini wa YouTube twikuo live wathi thiini wa kindu gigutwo page uria ndagitari urikane nginya ni tugikagirira information thiini wa TikTok tugagwikira thiini wa nenda ciothe no kahindi ni gaka nginya kamwira tugikire thiini wa views sasa nduri na undu wa kuigwatia tondu ndiria yothe agikorwo wi thoko agikorwo hena kaundu ureka ni ugukorwo ati we ni ukuhota gutwirora thiini wa Facebook live uguo ndakwira na ucoke ningi thiini wa YouTube rona ku twi live ucoke thiini wa Inoro TV taririkana gucoka ningi ku download kindu gitagwo Citizen Digital uguo ni kugatia uguthi thiini wa Google Play Store yaku wona wathie uhote ku download na wa download ni ukuhota gukorwo kirora tabarira ciothe uri live na gutiri TV gukuhituka uguo ni kugati akorwo ni bebe cia kurahihia hwaini no korwo wi hau ugo weterire wenderie ndubucire yaku ni hindi hitari ngioreka kaundu gaku ona nginya wi mugunda taringi andu macani ndiwe kana ni mumirie kana andu akahwa korwo ni karatuo thaa ici kahwa nyonaga gituo December hau ndahenania ndore kipi antu kumenya horo akahwa kahwa ni nduite yego yego kangi makahwa ni nduite na kwanja itikiro ni mahai macio makuhe harucini na nikio turenda kwari horo wa asthma hwaini kogo maundu macio mothe tomatukania tugatigirira ati ni tukurehera tabarira thuranire eno ya hoino wa muthenya umuthira tukwiraga ati ugima mwega wa mwiri ni kirathimo so Dr. Rose karibu sana thegio aboi na ngageithia mwiroreri witu hwaini wa umuthe na ngamunyita ugeni ndereti-ini itu ya murimu wa asthma hwaini wa umuthe wari uhoro wa kange madeciri uhoro wa Nyahururu wathi Nyahururu haria kirurumo-ini to ni kwa gwituri tauni ya Nyahururu ni tauni area iri heho muno ni tauni area iri attitude iguru muno iri heho uguo tuga guikara Nyahururu ni ta guikara fridge uguo mundu ina murimu wa asthma kana thina wa githuri na ikaraga mena ta Nyahururu kana kundu kuri heho uguo tariu season ino ya mbura guthi uguo nginya July ni turabatara kwaraniria tondu na Kinangofu andu Nyandarua Shamata kuria Shamata andu Bushi gutagwo Bushi kundu kuumaga plums gutagwo Bushi ni kina at the foot of Aberdare mwena mwene Shamata mwena mwene Bushi na kuna meneno ya Murang'a uguo gitirifo iki kia heho ri mundu uria wina thina wa asthma ri mundu uria uramutwara atia nikio muthe twakuhariria ndereti ya murimu wa asthma twaranirie na tumenye uria tugubacirira ugima witu wa mwiri ona kuri na heho tondu tutire na control ya seasons icio ni cia Ngai uguo no nginya tumenye ona angikorwo heho ni yokari no turithie wira okorwo ni macani no mari tuo okorwo ni waru no ciririmirwo kuria gwitu na wira no nginya tuthie na angikorwo mundu uta wira wotuku
kana orokaga wira tene guo no nginya ire horo ona giko mwire witu ni urenda gutukararia uguo tukirikia tabarira ya umuthe ni tukuhota kumenya atiri tugikara atia na murimu wa asthma kana na mundu ena murimu wa asthma na ni atia tungihota ku control niguo maisha matigakorwo tutika interfere na muturire wa mundu ucio na no ageithio ni mwiri tu Karo Kamau. Okay, Karo ni ndageithika. Good. Riuri. Asthma ni kuga atia? Asthma ni murimu wa njira ya kuhuhia. Na asthma tuga ni chronic illness, ni murimu uria uikaraga ihinda inene. Uguo ni kuga atia? Ti murimu maingi tutanyaga guthondeka tuhonie kaimana ta uria tuhonagia malaria kana homa. Ni murimu guikara ugicokaga. Uguo ni chronic illness na ni murimu wa njira ya riera. Na tuga ni inflammatory disease. Inflammation ni kuga atia? Ria tuga kwina inflammation ruga-ini itu ya medicine ni kuga kwina uibo, kwina gutuneherera na kwina kuruta mai. Riu haha ni kuruta mucus kimira. Wakora hena gikorora kana kimira kirauma njira-ini ya riera kuria thiini ti ha manioro-ini kuria twathie airway kuria thiini na mahuri. Wakora mundu cio na chronic inflammation uibo na waiba ni agukundera pipes icio cia riera igakundera. Uguo riera ni rira struggle muno kuhituka rithie mahuri-ini niguo ritware oxygen thiini wa mwiri na rirute carbon dioxide. Uguo mundu cio ni egwikora ena thina wa kuhuhia, ni egukora akihingana. Uibo cio inflammation iyo ri ni rehaga uibo na uibo cio ukaga na gukorwo kwina mucus kana tukuita gikorora mucus kana kimira thiini wa pipes cia riera guku mahuri. Uguo at the end inflammation ili guterehera obstruction, kwina kuhingana thiini wa njira ya riera thiini wa githuri. Na riu kuhingana kuu na inflammation iyo ni rehaga symptom iria tugane cia asthma. Tumitaga chronic cough. Mundu cio ni akororaga throughout. Muikara nake muthenya no nginya urigwa ni ahaya. Especially kiroko tene na riria koma utuko na riria riera ria cenjie kana thie handu hena karukungu athie handu mundu ahituka hakite marashi fulani hena irio cia cura ni kuranunga mundu cio gakora ni affectwo ni kiundu kiu na ni akorora kana rukungu riu hingo ya rukungu ni ukora mundu cio athie handu ni akuo ni nduthia hurwo ni karuhuho na rukungu rwa muingira manioro gakora mundu cio ni aragĩa na trigger ya thina ucio wa gukorora. Uguo gukorora ni chronic cough tugaga ni sign imwe ya asthma. Undu cio ngiri ni undu twitaga wheezing. Kondo ni andu ingi marakorora no ti andu othe marakorora mena murimu wa asthma. Uguo wheezing ni characteristic. Wheezing ni kuhuhia taga firingi. Uigua mundu takanyau ukaigua mundu cio muikarite nake ni uraigua kaundu akihuhia normally uguo muikarite nake no ni uraigua he kaundu aragamba akihuhia one toro ni kuigua mundu ucio ni hena kathauti ya ruta ni utitaga wheeze. Wheeze ni otuga ni characteristic ya asthma. Gwiko ni korora kaingi na ni kuona kaundu kau ga kuhuhia uguo wambuye gwatakanyau thauti yo twagweta wheezing ni typical muno he mundu uri na asthma. Uguo maingi icio nicio dalili iria mundu wa asthma akorana nacio on daily basis. No riu riria agia kindu tukwariria tutaga acute asthmatic attack. Riu ni akagia symptom ingi makiria iria igutuma tuge ona tondu akoragwo na asthma muthe ni akiria jana ni turafatara kumi approach na njirenge. Good. Tugiuga riu taru asthma rehagwo ni kina ni koragwo iki family-ini. Asthma ni ko family-ini ni there is hekidu tira genetic predisposition ni gukora thini wa family andu cio ni makuona thina wa mawita andu amwe ni mekumita allergy. Nona ni uhana tawe asthma ina an aspect ya allergy tondu environment ni gutuma symptom icio cia asthma igakora igiuka muno. Nona mundu neko dina allergy ya rukungu, dina allergy ya heho, dina allergy ya strong smells. Uguo ni kunene hena aspect ya allergy thini wa asthma na undu ucio ni ukaga thini wa family. Wakora mundu ciana ciake othe ni urona mena thina ucio wa githuri, mena thina wa githuri kana thina wa allergy. No twauga ni inflammation. Inflammation ni undu ukaga ni mumbire wa mundu uria umbitwo ri ti kindu gioka thini wa muturira waku gia predispose wajia kugia asthma. No riu mumbire waku ri wina kindu kiu kia
immunity yaku ni ya react muno ikarehe inflammation nyingĩ thĩinĩ wa gĩthũri ugakorwo wi at risk ya kũgĩa thĩna ũcio wa asthma. Ũguo asthma maingĩ nĩ ũndũ mũndũ ũmbirwo naguo, na nĩ ũkora nĩkĩo ranyita nginya ciana nini. Nĩ ũkora harĩ ciana cigĩkũra cia under 5 mena thĩna ũcio wa asthma na nĩ maraheo ndawa iria tũta inhalers. Amwe nĩ ũkoraga makũra nĩ gũthira tondũ ũndũ ũcio nĩ ũndũ wĩ thĩinĩ wao, no ũrĩa mũndũ arathiĩ akũrĩte genetics yao ciathiĩ cenjetie ũgakora nĩ ma overcome ũndũ ũcio. No aingĩ ao nĩ arĩa mathiaga magatuĩka andũ agima na thĩna ũcio no ũrama affect. Ũguo genetic predisposition nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩnene mũno kĩrehaga mũrimũ wa asthma. Good. Haya, tarũ nĩgetha tono agweta risk na maũndũ hihi tarĩngĩ marĩa triggers kana itũmi iria ciĩkaga atĩa icũngagĩrĩria. Rĩmwe nĩ njiguaga mũkiuga kũrĩ mĩrimũ chronic na kũrĩ mĩrimũ o acute oro haha tu no ya kahinda. So asthma tũngĩmĩiga ha? Chronic illnesses. It is a chronic lung disease. Nĩ mũrimũ chronic wa mahũri. Ti pneumonia na ti homa. Asthma ti pneumonia na ti homa. Ti homa. Ũguo na andũ aingĩ nĩ maheagwo ndawa cia homa mũno kana pneumonia angĩgakinya kũmenyeka arĩ na thĩna wa asthma. Ũguo asthma nĩ ũgũkora mwaka ũyũ nĩ ũrakorora, wathira no ũrakorora na nĩ ũrahwiz. Ukaheo ndawa cia pneumonia kana ta coka thĩ ĩgacoka. Ũguo ona ũngĩtũra ũheagwo antibiotics no ũheo ndawa cia homa ndĩrĩ hĩndĩ symptom icio igathiga. Na rĩu thira na thĩna nĩ rĩrĩ, ũngĩikara ũgĩthondekagwo homa, ũgĩthondekagwo pneumonia na nĩ asthma wĩnayo nĩ ĩrakorera thĩinĩ wa mwĩrĩ waku na kũrĩ na effect iria ĩrarehe. Ũguo nĩ wega angĩkorwo nĩ ũrakorora kahinda kanene rĩ na nĩ ũraigua ũkĩhuhia he thauti irauma rĩ, ũthiĩ thibitarĩ nĩguo tũmenye o tene nĩ homa ĩ, nĩ pneumonia ĩ, nĩ asthma ĩ, kana nĩ TB ĩ, kana nĩ thĩna ũrĩkũ ũngĩ wĩnaguo. Nĩguo okorwo nĩ asthma rĩ tũkwanjĩrĩrie na ũrigitani ũrĩa wagĩrĩire o tene nĩguo maica maku. Tondũ twaigua nĩ chronic illness rĩ, mũrimũ ndũkagirie okorwo mũtumia ũgĩe ciana, ndũkagirie mũndũ wothe athiĩ wĩra, ndũkagirie ũthiĩ cukuru, ndũkagirie ũrute mawĩra maku marĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩruta. Tondũ ona angĩkorwo nĩ chronic illness nĩ mũrimũ manageable kana controllable. Ti atĩ ndũrĩ na ndawa. Wĩna ndawa ũguo twatũmĩra ndawa ũrĩa kwagĩrĩire rĩ nĩ tũkũhota ku control. No ũngĩnyita asthma? Asthma no ĩnyite mũndũ o wothe, kana nĩ mwana kana nĩ mũndũ mũgima kana nĩ mũndũ mũkũrũ, nĩ mũtumia kana nĩ mũthuri, nĩ mũraihu kana nĩ mũkuhĩ, nĩ mũceke kana nĩ mũtungu, ona race, nĩ mwerũ kana nĩ mũirũ, nĩ mũthũngũ kana nĩ mũhĩndĩ, othe gũtirĩ mũndũ tangĩnyitwo nĩ asthma. Ndĩrĩ atĩ risk factor iria tũngiuga atĩ nĩonekaga mũno harĩ atumia kana harĩ arũme kana harĩ ciana. It cuts across mũndũ othe. Maingĩ ona andũ arĩa moĩ mũndũ ena asthma mũndũ nĩ akuga he mũthuri mũna nĩ arĩ asthma, mũtumia fulani na ciana fulani. Ni actually nĩ ndirikanaga tũgĩkũra mũndũ ũrĩa niĩ ndoĩ ũrĩ asthma arĩ mũthuri wa itũũra ritũ itakũgweta, na ndiũĩ andũ no maririkana, ndarĩ kana kanini no nĩ ndaigua makiuga ithe wa ng'ania nĩ akorwo na thĩna wa asthma. Na nĩ ndariri irĩkũ wonaga harĩ mũthuri ũcio na iria ingĩ bado tũngĩona kũrĩ andũ arĩa angĩ mũciĩ mangiuga nĩ asthmatic? No ngũririkanie 22488 kĩũria gĩaku tũcemanie na ũririkane twĩ live thĩinĩ wa Facebook ya Ũrĩa Ndagĩtarĩ, twĩ live thĩinĩ wa YouTube ona thĩinĩ wa Citizen Digital, wathiĩ kũrĩ Inooro TV nĩ ũgũtũkora ho. Ona viewers arĩa mageragĩra ku still nĩ ũkoraga atĩ twĩ live thĩinĩ wa TV citũ roho. Dalili iria tũkuona rĩ, ũndũ wa mbere nĩ gũkorora. Ukora mũndũ nĩ arakorora mũno, o mũthenya nĩ ũraigua nĩ arakorora, toro nĩ arakorora, mũikarĩte thĩ mũkĩaria nĩ arakorora, na especially okĩra kĩroko waumbũthũka ũrĩrĩ ũguo, warangithia magũrũ thĩ wanjagia na gwathimũra na gũkorora. Tondũ heho ya umo mĩrĩngĩti-inĩ, heho nĩ kĩndũ kĩmwe gĩtigaga asthma, symptoms cia asthma. Waigua heho rĩ, inflammation ĩyo rĩ ĩkambarũrũka thĩinĩ wa gĩthũri gĩaku, gĩthũri gĩkahingana. Ũguo ũndũ wa mbere nĩ gũkorora. Ũgakorora continue, ti karĩa karuhayo kamwe gatigithĩria. Mũikarĩte mũciĩ nĩ ũmenyaga ũcio nĩ ng'ania nĩ okĩra. Tondũ okĩra no nginya arĩ korora, no nginya arĩ athimũra, ũkaigua nĩ arenda nginya nĩ aigua na kĩmira nĩ arenda kũmira, arafu nĩ arahwiz. Kathauti kau tugira agĩkorora rĩ nĩ arakorora na nĩ arahwiz. Kũhwiz gũtirokana na gũkorora, nĩ kũhuhia gwa kawaida. Akĩhuhia kawaida rĩ we nĩ araruta thauti. Mũndũ wothe akĩhuhia ndagĩrĩirwo nĩ kũruta thauti. Ona gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ kũmenya nĩ ũrahuhia. Tũramenya nĩ ũrahuhia mbũitwo nĩ ũraria na nĩtũrona ũgĩthi. No na nĩ hinya mũno one gĩthũri kĩa mũndũ gĩkĩra gĩkagoria atĩ nĩ arahuhia. By the time ũrona mũndũ nĩ arahuhia rĩ, tugae na distress.
tondu kirite ugo ndwagio ni kwiyona Tuma tukirorehe. Mwiroreri wirore no rorera mwena akiwona ndurona akihuhia. Ono gi concentrate nduriona no agirwara ri mundu asema ni kuona githuri gya keri ni kireoya na mundu ucio o uri arahuhia ni araruta gathauti kau tugire ka wheezing. Maundu macio meri gikorora chronic na muno kireha muno kiroko tene na hwaini athiuriri ukaigwa thie toro no gukorora akora mokora ginya mara prefer ginya guikara thi abietheriera ni uri akororire ugu chronic cough was igakorwo ijuru muno kiroko na hwaini turagwa guo was in the morning na even ndu a chronic cough iria ingi tondu mundu wina thina ungi wa mahuri na mundu wina cancer ya mahuri mundu wina TB ne ukora gikorora na chronic cough ne ari korora go muthenya uguo cough ya asthma ri niko ijuru muno kiroko na hwaini na no nginya mundu cia corona wheezing ka thauti kauturauga uguo ona itura-ini ni uri igua kana uguo mundu ucio iguaga ni akoragwo na thina wa allergy ingimekwa ni allergy tondu wa gukorora ku na ni ahinganaga githuri ni mekwa ni ahinganaga githuri akaremwo ni kuhia na ni aguthukagio thibitari maingi tuko na hau niho ndirenda mwiroreri tukirikia tabarire no ri mundu muikara wewe na asthma na wewe ikara na mundu na asthma tutiri guthukaga thibitari tondu ni tugukorwo tukimenya atiriri tukwaga gukinya atia hau turagwa ha acute asthmatic attack ni tukwota kumimanage wega mucie niguo tutigakinya ati ni turatengera thibitari ihenya. Good aya na tugucoka ciuria already ni ciambiririe gukana ni ngwiraga ni ngenaga tondu wa kiuria giaku na tondu no gukorwo we ni ugarire asthma na maundu ta macio no tugigari ni tugukorwo twaranire meri matatu turacoka gicunji gia keri ndugathi haraya. Kumagaraine ya kirema kia Mount Kenya. Raha Premium Kavagara na Raha Premium Gano ndio kibuku yao. Emelok na nana neleleke yara tanale. Nikanoru kandi kijira niveni zinguru. Anera takage kana na nkero kerenja sietu. Na ukatikana kila vanti ya Kenya. Igun agenge and member Kavagara Club. gukorwo wonaga uri undu muritu muno kuigira na ngari njeru aca ni undu muhuthu muno riu Maridadi Motors Sacco ni marakinyaniria kiroto giaku gia kuigira na ngari iria wiriragiria urabatara gukorwo uri memba wa Maridadi Motors Sacco handu ha mieri 6 na ukorwo usivite nuthu ya bei ya ngari iria urenda na ithwe tukinyaniria kiroto giaku gia kuigira na ngari njeru chwa hatari na stress ini ngari ya kiroto giaku igwetereire umuthi kwa Maridadi Motors Sacco ndugeterere kuiga besha itekuigana ambiriria rwendo rwaku umuthi tusherere Kiambu Road Ridgeways opposite Total Petrol Station kana utuhurire thimu kuhetukira 0709 888 333. Marubani wametambua skies za Shabiki ni clear. Wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina naitwa Irina Yuma, natoka Kakamega, nafanya kazi ya kusaidia sisters kwa convent. Niliekelea 100, nikasukuma, nikapata hadi 2400. Hadi baadaye nikapigiwa simu, nikaambiwa nimeshinda nusu milioni. Nilifurahi sana. Hii pesa napanga kuziendeleza kimasomo na nianzishe biashara kadogo kenye katani boost pia. Nasikia vizuri, nimefurahi sana. Nimeshinda hadi ku express the joy that I have. Changamka champe, download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukidondoka na big wins in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Mururumo ushaba na metungumania imathaini Duthini guku kwenda gambe ya hiyo kiria wona ukahuri kwaja turoetia nini totiroke
kuganago ire cama ndaru na rimwe ikamarurira no ndiamhoire ihwa ni ndihe ya mundu ihwa no mena ni yajuki gutire itura ritari nduthi na kuria guothe ciahungura itigaga rugano mundu angiona rider mwenzake na ni mutumia matoke na gafiu muthenya wa Saturday niguo muthenya witu wa kuhura nguo ni ndicirutaga ngithie toroka na ngithamba ni gikundi gitangihuthio ni mathabu ma bururi magitaranĩrio kumana na ithukĩra rĩacio ithuĩ twĩna mathĩna maingĩ mũno mathĩna maitũ no tũrorerwo nyitanagira na Julius Kareithi wa Munene o muthenya wa kana mohoro-inĩ ma Inoro thaa 3 tukiururia ciĩgiĩ ũkui wa nduthi na mĩeke yacio tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Munene koroni umwirire ni uguthiete kuonana na wakiri weru ni agikuhorerete na korwo igongona-inĩ koguo hauma na kwaga kuiguithania. Aya nyuma social media Facebook ngororaga ati ni ma twi thiini wa social media live thiini wa Facebook page ya uria ndagitari thiini wa tabarira itu muthenya wa umuthi so Rose twina ciuria nyingi before that ndeke wambiorikirie tumundu tuiganona nigetha tugithie na mbere ni tukuhota ukorwo tugithie na mbere gumathoma triggers nicio kujira guhoro wacio. Triggers ni kindu gia bata muno ku manage murimu wa asthma tondu tugwa ni murimu wi thiini wa mwiri witu na environment iria mundu ariri nirehaga triggers kana nitumaga dalili ici cia murimu wa asthma ciyumirie makiria. Niki kingituma ukorwo ni urakorwo na makiria niki kingituma ukorwo ni urahingana makiria thiini wa mucii kana environment yaku. Undu wa mbere ni rukungu tuge rukungu ruria tuga rwa tiri rukungu rwa tiri na nginya fa ko andu aria maigaga pets mwena nyau mwena chiwawa nyumba muraikara twacitaga ti cibere ikaraga nja icio citagwo mutikai ti acio mututi andu turihutania nao maita maingi no thiku ici ni ukora kuri andu muno nyau ni common kundu kuingi tokanyau ya guikara nyumba nayo kaginya uriri mukome nako ugakorwo riri ukomete rĩu karangorotera matu-inĩ maku kindu gĩothe kĩrahe kindu kĩhana rukungu kana fa kana pollen ni gukora okwo kundu kwina kahwa ni hingo karutite kiro kana mwina mbembe ni hingo irahira hingo kwina kiro kingi rira kwina rukungu gutiraura na okwo wi handu hena rukungu ta githii-ini handu hena mutu okwo ruta wira wa power so ona he handu kuruta rukungu rwa mithemba mingi to rukungu to rwa tiri maundu macio ni matigaga okwo ni mwarimu ona aratumira coka no matumagira coka arimu wa CBC they do CBE ingiyonyana magitumira something else no ni kuri maratumira coka bado riu na coka no dust kindu kiothe kingikurehera rukungu nginya food wa bao nginya aria mekoroga-ini powder yo kana rukungu ruri ni rutumaga science icio cia asthma ciongerereke ugwika atia riu tondu no nginya urute wira umwe kora kwi kundu marabatara gwikira masks ona andu aria matuthondekaga ndwara by the way heka machine matumagira karutaga dust uria marageria kuruta polish rukuona mena mask uguo no ya gwikira mask niguo rukungu ruri ukagiririria ruingire thiini wa njira yaku ya riera otoria kwahoteka ko rathi andu ena rukungu kwahoteka rikira mask he mask ici cia kawaida okindu ni kiri the positive side covid ni atumire tumenyere mask tena mask ngucia cionekaga factory-ini thibitari maundu ta macio no riu mask ni ukora mundu ena mask nyumba ona mundu agia homa thiku ici nyonaga arekira ka mask ndakagwatia andu aria angi uguo mask icio cia kawaida na ngiko ni wira-ini ri protective mask he mask iria andu maheagwo cia kugiriria rukungu ruu kuingira thiini wa airway yaku undu uria ungi ri ni heho kundu damp riera litira circulate wega kwina heho
he nyũmba tuikaraga no uthie nginya nyũmba uigue ona ringi ni wewe akire nyũmba no ina heho hari ire nyũmba yo itaraingĩria itaraiga ũrugarĩ wega kana kuria muikaraga ni kundu kwa heho kana uko ikaraga nyũmba-inĩ ya ngorofa wi kuria basement kana guku ni Nairobi cia kitu kana taũni-inĩ cia kitu ikuhanĩrĩirie hatirĩ handũ kariũa karaingĩra thĩinĩ wa nyũmba ĩyo riu wa mbere heho yo nyene ni hehagia mwĩrĩ waku na ni gũtriga dalili cia asthma ũndũ ũrĩa ũngĩ kwĩna dampness thĩinĩ wa nyũmba na nguo iria ũrekĩra rĩ ni ta nyũmũ ni ta njigu kana no ukore ni iraguma dampness okuona mutu ni uranjia kuguma kana urokoraga nyumba ni yambiririe kuma rangi konoka ginya kuria kona uguo kona ginya guku iguru ceiling ni ukona ni iranjia gupira rangi kwina dampness undu ucio ni ugukora ono hetwo ndawa thibitari ri symptoms cia asthma itiragwagwa ni tondu environment yo ni ratiriga uguo ngikoro gwi kundu kwehehu ona mai mari urethamba namo oko ni bedding cio ciumie nja macuka moriri na miringiti yote kario ehurwo ni urugari niguo rukungu ruthina tugatigakona dampness niguo tugiriririe trige wera umana na heho undu uria ungiri ni ndogo na he mundu roria tiriri inoro mtu wa asthma anapaswa kupika kwa kuni kiu ni kiuria kiega muno tondu ni practical muno hari aroriria itu makara stove na ngũ kuria andu mokaga mabiũ wa mbui ona tugeretie kumuhe ndawa as long as ni aruga na makara ni aruga na ngũ ona ciumite wega atia ni aruga na stove asthma ndiratuika control andraririkana hindi ni thirikari ya Mugathe Uhuru His Excellency Uhuru augite atiriri kiria tumamende kurehe gasi thiini wa bururi wa Kenya na cire koragwo na raithi yari horo igi ku eliminate andu kuruga na ngũ kuruga na thitofu na kuruga na makara managa nayo nemwe ni githuri amaugaga thirikari ni rahuthira mbeca nyingi muno na mirimu ya asthma ndogo yo ni thumu hari mundu wina murimu wa asthma na ndu nimekwenda gwetha ngonyo muno iritoga na ni kuigua honestly mundu ucio ari rikoro igwa no gwathimura no gukorora akirikia ni ahinganie ndarikoma na thayo na ko ni memu anyu ni amurugeire ndarikoma na thayo uguo kungihoteka otoria kwahoteka andu acio maruge na gas kungihoteka angikoro no nginya maruge na ngori rumwe kitchen yo ko very ventilated ndogo ni irauma kwina huherio nyingi dirisha ni njarie wega oko ni jiko ni irugire nja handu open ndigakoye karumu ni kanini na jiko ni igiro kuni wale ruga nayo nacoke akome okuo nona ndogo yo tijega na mundu na asthma ni tigaga muno thina wa asthma uguo ni wega twicirie inline ya no mundu cio no hote gutumira gas kungihoteka aiko gutikweteka ri turuge in a ventilated place kana mukimuteithagia kuruga maita maingi oko muri ingi mutika mutume ndogo-ini yo kungihoteka ngikohe mundu ungi kumurugira ri kafarugirwo ni mundu ucio weikare hari atereirio hari hatari na ndogo tondu ni ramu affect asthma ni rikiro maybe drashari undu ta maybe hari mundu we mild hari mundu ya asthma kiriririe muno no gisivia tutana kinya hau tuthingatithie ha ndogo aiko ni uri murimu wa asthma kana no ikaraga na mundu wina murimu wa asthma thigara mutiagio ni gucemania handu thigara ni kindu kingi gitigaga thina wa asthma uguo angikoro ni wina murimu wa asthma ri wona thigara mwena uyu ukagera mwena uria ungi ugerie uria ngihota utigane nacio na angikoro wina mundu wina asthma thiini wa nyumba tafadhali tukanyuire thigara hakuhe nao na tiri mundu rera guti mundu ndera na guti mundu ndagweta niona no aroreri aitu ni andu ega ndiraenda kuhoka titiranywa thigara na murimu wa asthma uguo ri tuguthia handu ha ikiro cia murimu wa asthma ona ndawa ni ukoraga ni kuri severity he mundu wina asthma ikoreire muno thiini wa mwiri na tumenyaga atia na symptom tondu agikora ni urahinga no muthenya he ndawa iria tukoyaga ni urahinga no muthenya ni urabatara gutumira ndawa yo maita 10 thiini wa muthenya hari ungi uratumira maita 3 hari ungi uratumira maita 2 na ndawa icio pia ni ire dose hari dose icio tutaga inhaler hari dose nini hari dose nene kuringana na symptoms ciaku na ira affect maisha maku nginya ha uguo ni kora kwina mundu wina mild asthma twamuhe ndawa ire ya kiroko na hwaini atumira inhaler ndabatarage ngi in between ndari hingwa ri uka thibitari maisha make marathie na mbere wega ndaragia attacks mundu ciena na aratumira ndawa dose ire ithi fiu mundu ciena asthma mild kuri riru mena severe asthma no akora aratumira ndawa ino ya kiroko na hwaini dose maximum na
kuu gatagati-rĩ nĩ ũrabatara ndawa ya ku relieve symptom maita maingĩ. Koguo nĩ kũrĩ nginya arĩa mahũthagĩra inhaler. Tondũ tũgũkinya gũthondeka tondũ asthma ĩthondekagwo na inhaler. Tondũ hau nĩho hena thĩna ũngĩ mũnene mũno. Twĩna ciũria nyingĩ na nĩ wega nĩgetha tũciaruke. Mukami, mimi kuna wakati nashindwa kupumua all of a sudden, inaweza kuwa ni dalili ya asthma? Gwĩ kĩndũ tũtaga acute asthma attack. Ugakorwo nĩ uma handũ tũkwaragia nawe all of a sudden hagĩa kaũndũ karũhuho kahĩtũka mũndũ ahĩtũka na maraci kana wagĩa stress waremwo nĩ kũhuhia rĩmwe wagĩa attack ya asthma. Ũguo no ĩkorwo nĩ asthma angĩkorwo nĩ ũkoragwo na chronic cough na nĩ ũkoragwo na wheezing. No ĩkorwo ĩrĩ mũrimũ ũngĩ o wothe. Ũguo woka thibitarĩ nĩ tũkũmenya kana nĩ asthma kana nĩ maũndũ macio mangĩ tũngĩgweta. George Roria, is asthma related to TB? Citirĩ related. Asthma tauga nĩ inflammation, TB nĩ infection. No ciothe-rĩ nĩ mĩrimũ ya njĩra ya rĩera, nĩ mĩrimũ ya mahũri. No rĩu ũngĩkorwo wĩna thĩna wa asthma ucoke ũgĩe TB. Mĩrimũ ĩyo ũngĩkorwo wĩna thĩna wa asthma ũgĩe TB nĩ ũgũkora symptoms ciaku ciĩna ũritũ makĩria tondũ mahũri maku rĩndĩ mena thĩna wa inflammation nĩ ũndũ wa asthma. Rĩu wacoka ũka ongerera TB igũrũ nĩ ta kuongerera kĩrĩa cumbĩ kĩronda-inĩ. Ũguo nĩ gũkora mũndũ ũcio nĩ ahinyĩrĩrio nĩ pneumonia kana homa kana TB makĩria ya mũndũ ũrĩa ũtarĩ na asthma. Asthma na OCPD, mũndũ Roria, asthma versus OCPD? Asthma versus COPD. COPD nĩ chronic obstructive pulmonary disease. He mĩrimũ tugaga nĩ harĩ difference. Rĩu he mũndũ ũngĩkora ena mũrimũ ũcio twĩtaga COPD nĩ araremwo nĩ kũhuhia na nĩ agũka na dalili hana cia asthma. No harĩ ithimi tũgũthima cia mahũri tũmenye to asthma ĩno ti asthma hena thĩna ũngĩ ĩyo nĩ mĩrimũ ĩkombainĩtwo hamwe. No asthma ĩkorwo ĩhana teri under obstructive airway diseases. Ati nĩ kũndũ kũrahingana. Ũguo tũrauga atĩ tiga kũhingana nĩ ũndũ wa asthma-rĩ no ũhingane nĩ ũndũ wa mĩrimũ ĩngĩ tũreta COPD. No harĩ ũtiganu hanini wa gũthondekwo. Ũguo angĩkorwo wĩna symptoms cia kũhingana-rĩ nĩcio gũkorora chronically na wheezing, woka thibitarĩ twagũthima-rĩ nĩ tũkũmenya nĩ asthma kana nĩ COPD na tũgerie kũmenya ũrĩa tũgũteithũrana treatment yaku. Naitwa Beth, niĩ nĩ njathimũraga no ndihinganaga gĩthũri. Ũcio rĩu nĩwe tũngiuga ena allergy. No mũndũ korwo na allergy ya maniũrũ, rhinitis. Nĩ maniũrũ tu affected. Ndĩrakĩra haha maniũrũ ĩthiĩ mũmero ĩharũrũke na thĩ. Ũguo nĩyo nĩ control environment tu, ndakaigue strong smell, gũtigakorwo na heho mũno, gũtigakorwo na rũkũngũ na symptoms icio cia gwathimũra na mũno ũkorwo nĩ aramira maita maingĩ na ena at least ya kũgĩa kĩndũ gĩtagwo sinusitis. Nĩ ndĩmauga ndĩna sinuses. Andũ acio mena allergy nĩ ũkoraga nĩ ũndũ wa allergy nĩ marakorwo at least ya kũgĩa sinuses. No ũcio ti mũrimũ wa asthma. Mũrimũ wa asthma tauga wĩ gĩthũri thĩinĩ ũyũ ũrĩ haha maniũrũ-inĩ. Ũguo nĩ allergy ya gĩkĩ nĩ kĩa mwĩroreri no nĩ ngwendete kũria kana kũmũrĩria ro tũgũnda kũria kĩrĩa kĩa andũ mararuga na ngũ na thitobu. But on the other hand nĩ ũkoraga hĩ tarĩngĩ he mũndũ wagĩa asthma aneneha na kũrĩ angĩ maciarwo nao. So nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩoerera asthma amĩakoe after ena mĩaka 30, 40, 25 na harĩ ũngĩ tarĩngĩ gũciarwo nayo. He mũndũ ũciaragwo na asthma agĩciarwo by the time arakinya mĩaka ĩrĩ below 5 years asthma nĩ yonanirio already. Ũguo mwĩrĩ wake-rĩ ndũnahota gũikara mĩaka mĩingĩ symptom icio iteyonanĩtie thĩinĩ wake kũringana na mũmbĩre wake. No kũrĩ ũngĩ nake gũke mũgima nĩrĩo anjia kũgĩa na kũhingana kũu bado nĩ ũndũ wa mũmbĩre wake wa mwĩrĩ agakinya handũ mwĩrĩ wake ũka give way akanjia kuonania symptom icio cia asthma. Ũguo no yanjie early na no yanjie later in life. To nginya atĩ ũkorwo waciarirwo ukionania dalili cia asthma. No ũgĩciarwo harĩa mbere no ũkorwo wĩ at risk kũringana na mũmbĩre waku, rĩguo kũringana na mwĩrĩ waku ũgwĩtiria nginya ha. Rĩu nĩ ũkora he mũndũ kwanjia symptom ena mĩaka 10 na kĩndũ ena 20 kĩndũ ena 30 kĩndũ ũguo. Thank you. Matemo ma mohoro nĩ mũtũkwamba kwamũkĩra kahinda-inĩ gaka nĩgetha tucokererie na ciũria ciaku nyingĩ tiga mathaa mathire gũtirĩ kĩrĩte gũkũrĩria ndũgathi haraya. Our bodies get serums and washes, but underarms only get
deodorant? That's why our new breakthrough formula has pure hyaluron and vitamin C to deeply care for your underarms for soft and even skin tone in 2 weeks. With 72-hour sweat and odor protection, try the new Nivea Derma Control range because your underarms deserve more. Nivea is for skin. Maria tukuhariri noro hwaine. I am a very law-abiding citizen. I think I have come to this Senate more than anybody else. So which Senate committee operates at night? Where were they going to escort Sakaja to? So these are drama of intimidation. Magavana kwero makeni makiuga matigwathikira thama cia kamiti ya Senate. Na Ruto amebomoa ya kutosha. Kikombani 16 acres. Anatupatiaje ya quarter acres? Anatupatia quarter acres tuende wapi? Ojoria amwe Gikomba gutetia umomori wa thoko yao. Mwizi ya SHA. SHA inafanya kazi hapa? Inafanya kazi? Mung'ethaniro kunyitirira ati kwina ungumania ugumeire mubango wa SHA. Na ikaria Nyandarua gutetio ni kwigucia kwa uheani wa ifade mwena ucio. Your mother's love is with you wherever you go. It starts with little moments of courage to stepping out into the new world with confidence. Stay soft. Nothing lasts like mom's love. Riri ni ihinda riega ria kugura mugunda nigetha ukamenya kuria gutangiaraha. Tariu guku ni Sagana phase 1 na ni ukuona andu ni makite na tukamahe taito ciao. Mugunda uyu ni 50 by 100 kwina mai na kwina thitima na kuo guku ni Sagana phase 2. Mugunda uyu hutitie rami na mugunda uyu ni ready to build. Thogora ni 900 ukiriha cash na 900 ma 50 ukiriha na installment. Tuna migunda kundu kungi kuingita Girigiri, Naivasha, Makuyu, Manaja, Embu, Joska na Ibirikani, Kajiado County. No utuhurire thimu namba 0720 76 9999 kana utucerere office-ini citu Kiambu Town njira ya guthie na Ndumberi. Wama Properties Limited muthingi witu ni kwihokeka. Dial *811*401# to get T0. Ni ukwenda githeko gitari muthia. Ngeithia ngaihurira ngairo ya. Maciarire njamba. Ino rakikira niyo gwikara nayo. Tukambe tu ano gari ni hane uguo. Haiya. Ukeririria ng'ano cia hinya. Ucikaraga kwa nyono. Hakuga kirika iri tukawira. Ni moko me mahana kuruga. Na gwakinya ni mathaa ma family. Eha ATM ya thogu. Ni ndekirwo mabebe moko-ini makwa. Indo cia mubiriga itienda gwa. Central Cinema oguku kwa Inoro TV. Musio wothe wena ciana cikirete cigana ithatũ nĩ kũrĩ ka black sheep mwekĩra mwana wanyu rĩmbo nĩkĩ maita maingĩ okorwo nĩ mũgũnda kũgaya ũrĩa ũrehaga mbia nĩ ũrerwo atĩrĩrĩ wethiĩ wake na harĩa bara-inĩ nũndũ hau nĩ commercial ti wĩra waku kana responsibility yaku gũkenia everybody nĩ wega tũkemenyaga atĩ harĩa andũ mũngĩhota gũikarania nao wega na harĩa andũ mũrabatara gũthondeka gũikarania.
twacokereria gicunjĩ gĩkĩ nĩ gĩa gatatũ na mahinda marathiĩ gũthiĩ na ciũria nĩ nyingĩ biũ na Dr. Rose na tũrathiĩ na mbere na kũrora ũhoro wĩgĩmainie na asthma. Rose renda gũkũrora ciũria iria twĩna cio thĩinĩ wa social media aya na thĩinĩ wa Facebook ngũririkania ũrĩa ndagĩtarĩ nĩ tũrathiĩ live. Hi Wambo, mimi niko Nyuki na Ngop, every morning my nose were very dry hadi natoka damu na pia kufura hizo openings. What can I do? Ena thĩna wa allergy maniũrũ ũguo ndingĩmũ advice athi kwĩ ndagĩtarĩ wa ENT henda wa kũheo cia kũgiria dryness yo kumagara kũu nĩkuo kũratũma ũkore nĩ ati yagio kũu thĩinĩ akaura na nĩ gũkora kĩhinga na maniũrũ kaga kĩndũ gĩtagwo polyps. Okay. Aya, tuned in, mimi huwa na shida ya kifua but sijajua kama niko na asthma but siwezi kaa place kuna vumbi hata ama wakati mahindi bebe cigithuka enda muona ali swaithaka tukanĩrie biũ no twanyita ũrĩa ũkugaga na thank you andũ aingĩ mũno makĩria maranjĩra me mitambo-inĩ tugacokia ngatho Nũngari na Mathana wa Fili inyuothe mũrathimwo nĩ tondũ wa gũtwĩrorera Ali swaithaka no akorwo na thĩna wa asthma nĩ ũndũ wa ũguo ara describe symptoms ciake na no ũmenye kĩrĩa ina thĩna wa asthma wathiĩ thibitarĩ ũguo gũthũka thibitarĩ ĩyo ĩ hakuhĩ nawe ũmatarĩrie ũrĩa iguaga makwĩre kana wĩna asthma na kana nĩ ũrabatara ndawa. Okay. Asthma nĩ gwatanagio mũndũ agĩikara hakuhĩ na mũndũ mũrwaru wa asthma. Ndĩrerorera ũrĩa ndagĩtarĩ ndĩ Jericho Nairobi ndakwĩra ũhoro wa the stigma on allergies na especially ũgĩa gũkorwo na family understanding kana workplace understanding kana arata no mecirie mũndũ nĩ wĩra atarenda mũndũ nĩ gwĩtua thũ kana nĩ kwarwarire we tũraga kũroraga kĩhinganaga kana nĩ thiri ũrĩkũ naguo so asthma tũtiga ti contagious asthma ndĩgwatanagio tondũ rĩagwo nĩ bacteria kana germs ona mũndũ sorry to say ndinagua ũkororere mũndũ kanua-inĩ ona ũngĩgũkororera kanua-inĩ mũndũ wa asthma arĩ na asthma theri atarĩ homa kana rĩmũnia ndũngĩgĩa mũrimũ wa asthma ũguo ti contagious tũga support andũ acio mena thĩna wa asthma tondũ ti kwenda kwa mũndũ gũkorwo mũrwaru nĩ gwĩkora manjĩraga wa mũndũ tũgeithagia haya Naftali Ndugĩre Bishop Mwangi kuma Hallelujah Banana Church thank you hena Nyambura Kige andũ aingĩ mũno nginya mũndũ hahora Naftali nĩ akwĩroragĩra hingo ciothe nĩ na comment page Naftali nĩ wona mona nĩ big fan ona ndona ta we fan muno wa nginya mwandu atetũ Ribobo Ribon sawa namesake nĩ ndamwona hau. Aya, hi Wambo, my brother akona chronic attacks often and my late mom had also he had one last night asthma attacks, can he get healed? We can control Ogo agĩkorwo nĩ arakorwo na recurrent agĩkorwo mũndũ nĩ aragĩa attacks mũno mũndũ wa asthma nĩ aikara akagĩa andũ arĩa mena thĩna asthma nĩ mamenya attack nĩ kuga atĩa rĩrĩa symptoms ciehĩrĩria mũno mũndũ akaremwo nĩ kũhuhia biũ nĩ kora nginya nĩ aremwo nĩ kũrĩkia sentence ĩmwe aragĩkorwo ndaremwo nĩ kũhuhia ndangĩkwĩra ũguo akwa nĩ ndĩ lare ona ndangĩhota gũkwĩra negeria inhaler yakwa kana ndirahuhia kana ndiraigua ruo sentence nĩ ra break nĩ ũrĩa ahinganire ndarahota kũhuhia nĩ tũtaga asthmatic attack na nĩ emergency na rĩrĩa rĩothe ndagĩtarĩ arathondeka mũrimũ wa asthma rĩrĩa twĩna ambui tũroka gũkũgeria gũgũthomithia ũhoro wa asthma tũrenda tũgirĩrĩrie gũkinya harĩa ũragĩa attack njĩra mwĩroreri wĩna mũrimũ wa asthma no ũtũre nginya mĩaka ũtarĩ wagĩa asthmatic attack atĩa ũgũkinya hau twambe nĩ environment factors iria tũgwetire completely uige diary yaku hingo ciothe kĩndũ kĩna kĩa ndahutania nakĩo nĩ ngĩaga attack ũkeheria kahora kahora weheria triggers in the environment ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ kwakisha nĩ woka thibitarĩ nĩ twahakikisha wĩna mũrimũ wa asthma na nĩ twakũhe ndawa ũguo ũrigitani wa asthma ũhana atĩa asthma tũmĩthondekaga na inhalers andũ arĩa mathiaga pharmacy kũgũra tũtawa tũiho tũmeragio twa allergy henda mĩthemba ĩtatũ mameragia nĩ mũĩ nĩ irĩkũ mũthiaga kũmeria na mũkana tũtũ tũbaca ndiaga tũtũ nĩ ũndũ wa asthma nĩ ũndũ wa allergy tigai gwĩta asthma allergy nĩ kũrĩ allergy na nĩ tũmĩthondekaga na nĩ kũrĩ asthma ũguo asthma nĩ mũrimũ chronic wĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ ũguo inhaler no mũhaka na inhaler ciothe itikoragwo na ndawa mũthemba ũmwe ũguo harĩ inhaler ĩrĩa tũkũheaga ĩrĩ o ndawa ya kũgirĩrĩria kĩrĩa twĩtire inflammation tugire asthma na inflammation ũimbo ũcio na kĩmera kĩu kĩracokanĩria thĩinĩ wa mahũri maku gĩkahingania rĩ inflammation nĩyo twenda gũthondeka tondũ ĩyo nĩyo asthma. Wandirikania bethe ndagĩtarĩ wa CAC wĩrĩga gũtũthomithia ũhoro wa asthma na nĩ atuonirie inhalers na agĩtwĩra o inhaler etagwo Dr. Mũrĩithi thank you Lydia yani o inhaler iraruta wĩra wayo ũguo ĩyo ĩrĩa twĩtaga controllers ũguo nĩ kuga atĩ matibatiĩ kũhũthĩra one inhaler for all
Asha. O mundu athirwo yake. Athirwo yake tondu ina dose different. Ona dose ya mwana ti ya mundu mugima. Dose ya mundu uragi attacks nyingi ti ya mundu uragi attacks. Uguo dawa ni yaku kiumbe. Uguo he inhaler rio heagwo wagio ni ta mundu wa cukari kana ta mundu wa pressure. Angĩkorwo ndagĩtarĩ ni akonfirmire wina thina wa asthma. Otoria mundu ena thina wa pressure anyua dawa o muthenya. Kana araigua uru. Kana ndaraigua uru. Okorwo ni confirmito ni ndagĩtarĩ wina thina asthma ni akuheire inhaler uritumiraga kiroko maita meri puffs igere na hwaini maita meri o muthenya. Guku gatagati-ini ungiigua ni wahingana no agia na attack ri ndio ni ugutumira kiria inhaler muthemba ungi. Tiiri utumirire kiroko maita maingi. Gukorwo ni wiritwo utumire no riria wahingana. Uguo hari iria tutaga relievers. Hindi wage attack ri urenda kwiririvu symptom icio ithire. No hari iria controller na niyo dawa ya asthma. Ungitumira controller wega kiroko na hwaini muthenya ri nduri fatara ino tureta reliever. Nado ni makona na ka inhaler kau muno kamwe gakona rangiwe ni murakamenya kau gatumikaga gaika tene. Angĩkorwo ni werirwo ina asthma ndontumagira dawa riria tu waigua wahingana ndurathondeka asthma yaku wega na ni urikoragwo ni uragia attacks maita maingi na ni urakoma thibitari maita maingi. Sara wa giligiri ndireciria ndirehoka ngilo ni girigiri riu muga mukijaragiria kiruga giki kia kibi sasa kuga thigiriri hakui kuga thigiriri aya tuthie gil so ampo sasa which is the best inhaler between a spray one and the powdered one goshira kamodana huthira uguo ukirona they interested no horo asthma tondu mwena wakwa mami itu ni kuri asthma and I've seen my mom with it mami gushiria na my cousin no hetagwa boy wa tata Frecia acio nio makorogo makiriririe nayo so at least kirona ngithikiririo gugitega matu so makirio guo itaru ni nguririkana kau ka powder na nikio twakuria mundu afatie gwathirwo inhaler yake na tugitugania hana Sara wa Gilori ni riku njega niguo aroria tutigua kuri njega gukira iria ingi ni gukuringana na nikio urafatara na ni iriku raithi hari we gutumira. Inhaler ni technique by the ndungingira mwiroreri no ko ni uthiete thibitari wega dawa wina iria ciagiriire no mitumirire yaku kana ni spray yo kana ni inhaler yaku puff iria rautaga uraina inioga puff ungia kumitumira uria agiriire ndirutaga wira na itumi nyingi cia andu guka thibitari aria mena asthma ni kuremwo ni gutumira inhaler uria kwagiriire. Uguo ona mundu wothe ndanathondeka wina asthma ni tuikaraga nake na ngamwera video ngamwira ikira dawa yaku okuona dawa iyo rathi gukuriera-ini angĩkorwo ndatumira uria kwagiriire na thima huri. Uguo okorwo ni wina inhaler ciaku na ni uracitumira we ukiona ni uratumira uria wirirwo ni ndagĩtarĩ no uragia symptom thiwire ndagĩtarĩ agucokerere akuonie uria wagirwo ni gutumira inhaler. Aya ndimoririe kiuria gitari haha moritie ni kuri irio mafatarite arwaru asthma gutiga nigetha inyihanyihe. Asthma ni aspect ni togo maundu macio ma triggers na ni ukoraga andu aingi mena allergy indo cina protein ni ukora ni ira mathukira especially indo tuta dairy products no njugaga atiriri andu matihananaga tati oko we munyu ya iria tari eheria wone mwiri waku ku behave ati angiko wari eheria ni wona na mafiu attacks ni cia thirari ukamenya ona shukari tutire ndugu shukari no ko ni uriaga nuts mostly proteins na of course shukari maingi different thina wa mwiri andu mamenye uguo andu aria mende sweet tooth people mamenye uguo but mostly ni proteins ta indo cina protein kana cia mimera kana ni cia nyamo ungirora matumbi iria nyama urore wone kana kindu kira trigger no njira mundu to tutihana-ine ri wigire diary yaku wone kana ni ugucenjia waheria indo imwe thina wa diet ya mamangu akona 77 years na akona hernia lakini daktari alisema hawezi kutibiwa because she has old asthmatic. Hernia na asthma ni reha complication imwe yacio ri ni undu wa gukorora ri nda yaku hingo ciothe ni ina abdominal pressure. Hernia kindu kimwe kire ha hernia ni increased abdominal pressure mundu ina chronic constipation
chronic cough riu ni gukora mundu ina asthma ina hania uguo hania no related na asthma eno uguo ndagitari agirwo ni kura tondu ni irarirĩtire arore awe angikohania ndiramuthumbũrana ni mukuru ri to nginya atwarwo theater no ingikinya ni agutwarwo theater ri ndagitari ni akumurora na amenye how safe it is kumutengeria theater no hania no yumane na thina wa asthma no ngia guthondeka asthma ega ni nginya ni rehaga thina wa ngoro gukora mundu ni aragia heart failure right sided heart failure tondu mahuri make ni struggle muno na kuhingana ku majia kurehe thina wa ngoro uguo nikio twenda kumithondeka na he mundu roria riri ati kwi andu mahuthagira itunguru akihaka itunguru ngamakinya akihaka kitungu saumu he handu cirati ati handu ira ona no citrige symptoms no menye hena munungo wacio ni strong riu ni gukora ni rarehe thina ucio scientifically gutire evidence ya kuga ati kweherera gwikira gitunguru thogithini ati no guteithie symptoms cia asthma mukami wa kagemia kori atiriri wambo sasa poa mukami mimi na kuanga affected sana na sprays ama na vumbi could it be allergies or asthma yeah it could be no ikoro iri either of them uguo ni wega guthii thibitari tuthutukanie no uyo ni dalili imwe ya kuga no akore na thina wa asthma aya he mundu kuragia riri uhoro wigi chronic bronchitis tofauti yayo na uhoro wigi asthma na ndrenda kwihoka no uyo wi haha na curia ona gutukane shi hana ineke guthomere mimi huwa nafungana kifua alafu nikienda hosi wanasema ni bronchitis but asubuhi na kohoa sana na pia usiku na karibia mtu akona perfume ama vumbi nasikia sasa kabisa imenizidia then on the same kiriaka na kuria tofauti ya shoni mundu shwa ni adaro kuragia tofauti ya chronic bronchitis na asthma tutigiwa straightforward uria tugire TB na asthma ati ha niho tuguthutukaniria woka thibitari wa mbere wheezing ni kindu kimwe gituma pattern ya symptoms yaku na wheezing ni tuma to pick asthma raithi muno na asthma woka twakuhe dawa cia asthma nebulization ria tuhingura mundu githuri wa respond tumenyage yo ni asthma waga ku respond twajagia kurora ni bronchitis kana merimu ingi njitikiria jury tu na kaba governor kama waka getheka mwira tuthomere mohoro henda gikene mwenduria kiuria giki I've been using Ventolin inhaler but I was added Budecote last month but it is not helping too atafanya nini Ventolin ikadege guteithia nikio rongereirwo muthemba ucio ungi wa inhaler angiko ndiraguteithia ri na ni utumite kahinda karia ndagitari akwirite coka thibitari no akuhe dose eiga iguru niguo twakisha symptoms yaku ni ciatuika control gwiciro nayo no igwa ngengere na ngengere go ni kuga atiriri riu tuthie tugeke homework ya CBC kamwira mashukuru mahingo koguo tugucokeria ngatho ntondu wa guka hena kaundu kangikwenda kuga kamwira no gucokeria mwiroreri ngatho na ndimwire okay tumuthondeke asthma no geithie nyina Nyambura geithie nyina Nyambura na geithie wa mbui wakwa na wairimu wakwa na baba wewe mushima kirorera uria ndagitari nego thank you so much mwiroreri kana ntukoragwo na tabara cio gima mwega mwire ginya thiino Inoro FM na Inoro Radio rushine rwa 1:30 na 11:15 hwaini koguo all round we murigishiria na tabarira nigetha ukigoro ukigia na umenyo thathite ni tucokeraga tabarira ino na muthenya wa Saturday so thaigire nigetha uhote guthie na mbere na gutauka ugima mwega mwire ntukuraga ni kirathimo togo ndengugurika winago ugacokeria ngai ngatho bye bye